Haya, sawa, thank you. Tuonire ari wega twite othe leaders tumete twajie kuma interview tondu thaa ici tumenyete tutiricaguraga mundu ati tondu aumite ati single mother ekiraga ati irathia thukuru atari na iratu kana ni kawa ngui agaka muthoni agaka ndu no twenda ni tukuma interviewaga niguo tukaihota kumenya mundu capability yake githomo giake tondu amwe nginya mararugama ona matire nginya matire itukitie nguma form 4 tugakorwo na ruto o mwaka mundu gwitwo maitei agatwitira atongoria acio na nigetha tukagia na kanya ga kumoragia ciuria na nigetha nao magatutariria matanya mao kana uria marenda gutwikira thiini wa itura riri na tuheo responsibility ya kumanage takataka icio. That is the only way we are going to solve the solid waste management. Koguo Kenya Forest ni tukumakora matuhe handu kiara kiria turiteaga mahuti. The reason as to why katiba yoigite wike public participation nigetha riria wanyita ciringi ciao milioni 200 ukamba ugacoka ukamoria milioni 200 cia NCDF for example tugwika atia nacio na ndakenio ni aikari a Ndaragwa tondu nao mena courage ni maroria ciuria ni ma question atongoria niki makoretwo makimekira na ni marauga ati no mende makoma makitwikete involved development area guko iriho to ati mutongoria agoka agekira indo no wananchi matiatwikite involved ko ni maroria tuko twina public participation na ndatwika encourage ni wala makuragia ciuria na ndirona mwaka next 2026 to ne uko kwina campaign rio ikwanjia wega nya 2027 ĩrĩa kwina gĩthurano andu ni magũkorwo magĩthura andu arĩa mena ũigĩrĩrĩki.